Inĩ ũgoka ũgagĩthiũrũrũka roundabout ĩyo nĩgetha ũgakĩnyita kĩndũ gĩgwĩtwo Landis Road, nayo nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ. Nĩ kũrĩ na mwena ũronania ũnyitanĩte mũno makĩria harĩa mwena wa Soko Huru, wakĩhĩtũka hau ũguo ũkona hau hakĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mũthĩanĩrĩro. Ũgoka ũkĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo Landis Road o kahora o kahora agĩtirithania nayo, hagathiĩ hakagĩa na gĩcigo kĩrata kĩ move harĩa mũthurwo, ũkona ũrĩa hagĩtariĩ, irio cia mũthurwo ũkona ikanyitana o hanini, ũgacoka ũkareke ĩkarekania, ũgacoka ũgoka ũgakorana nayo, wokoka nĩgetha ũkuhĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo roundabout nĩ ũthiũrũrũke harĩa nĩgetha ũingĩre mwena wa Haile Selassie, ũingĩre na taũni. Na gũkĩingĩra na taũni, kana ũkiuma na taũni ũkĩona hanyitanĩte, Ũgagĩthiũrũrũka ũguo Ring Road, nĩ wona ũrĩa nayo ĩgĩtariĩ, nayo Landis Road no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitana. Koguo mwena wa Ring Road naguo nĩ ũrakĩoneka kũu gũtirĩ na jamu, nĩ gũthĩrĩrĩka gũthĩrĩrĩka gũkũ ũnyitanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa mwena wa Kariokor, harĩa Nairobi River, ũgoka ũkĩte barabara ĩyo ĩragĩtwo Race Course Road, harĩa Kariokor roundabout, Ũkona hau nĩ ona yellowish kana nĩ ona wona yellow ũgakĩmenya nĩ gũthiũrũrũka gũthiĩ hena jam. Ũgoka ũgakĩnyita Race Course Road ĩyo ũthiĩte ũtirithĩtie wega nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kariokor harĩa thoko open market, ũgagĩũka ũnyitanĩte nĩgetha ũingĩre Ngara. Ũgakĩingĩra Ngara kuona kuma kũu mwena wa Ring Road ũkĩingĩra Ngara gũtionania kwĩna thĩna. Mwena wa Desai Road hena gĩcigo kĩnyitanĩte o hanini, but ũgakĩhĩtũka hau ũkona Ngara gũtironania kwĩna ũgwati mũnene mũno makĩria. Ũgacoka ũgagĩũka ũhĩtũkĩte ũgoka mwena wa Ngara kũrĩa matuka-inĩ, shopping complex kũu guothe, ũgakĩingĩra mwena wa Fig Tree, ũgagĩthiũrũrũka Murang'a Road, nĩ ũrona ũrĩa nayo ĩgĩtariĩ. Ũguo nĩguo mwena wa Ngara gwĩtariĩ, no gũtirakĩonania kwĩna ũgwati mũnene mũno makĩria. Area cia Kipande Road onakuo nĩ kũronania hena area ũgũka ũhũre seti, ũikare ũguo hau harĩa Globe roundabout, weterere mũthiĩ na mwendo wa aste aste, wĩkururie wĩkururie wega kahora wega ta wega, ũgoka ũgagĩthiũrũrũka roundabout ĩyo. Koguo nĩona hau nĩ ũgũbatara gũkorwo na wetereri, kana na hau hatikĩrĩ na alternative route, koguo nĩ ũgiginyane tu na ũgetha ũhote gũkorwo ũkĩhũrana na barabara ĩyo. Twambe tũkĩmũrĩke Murang'a Road, ũrakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ, no no tũkĩingĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo nona nĩ mũrũ nĩ twagĩkĩmĩtiga, no nĩ tũrĩkĩmũrĩka kahinda kangĩ tũtirikane nĩgetha tũgĩthiĩ ũkĩrore nakuo mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road ũrĩa ĩgĩtariĩ, tondũ ũrakĩona barabara ĩno ya Murang'a Road nĩ yũkĩte nĩ gũitĩrĩra aragĩitĩrĩra gũkũ mwena wa Nairobi kana CBD, umĩte kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road. No nĩ ĩronania Murang'a Road ĩyo ndĩrĩ no na gũthĩanĩrĩra kũnene, tiga o gĩcigo kĩragĩũka gĩgakĩnyitana haha mwena wa thibitarĩ ya Guru Nanak, hau nĩ ũgũkora nĩ hekwĩgucia o hanini. Koguo we wĩ mwena ũcio, tafadhali ũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri na ũgagĩũka all the way harĩa ngwĩrire Kariokor roundabout, ũkona ũrĩa hagĩtariĩ, nĩgetha tũgakĩingĩra kĩndũ nao gĩgwĩtwo Embu Nairobi Highway, kana ũrĩa mamĩtaga na rĩtwa rĩngĩ Thika Road. Na Thika Road ũgakĩona jamu ũkiuma na taũni, kana hihi nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ, nĩ ĩthĩanĩrĩire mũno mũno makĩria harĩa mwena wa Pangani flyover. Nĩ ũrona ũkĩte na jamu ĩyo ĩgagũtirithia ĩgagũtirithia, mũkĩte mũtirithanĩtie nayo kuma harĩa mwena wa Mũthaiga, nĩ ũrona hau nĩ kĩnyitanĩte wega ta wega. Mwona ũtune ũkamenya mwendo ni wa aste aste. Haha nĩ rĩu ũgũbatara ũthiĩ na njĩra ya kinyi ũgĩkĩmenyagĩrĩra ũrĩa wĩ mbere yaku, na ndũgakĩhinge mburĩki mũno nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thutha waku ndũgagĩkorwo agĩgĩkũgũtha na thutha, tondũ haha nĩ haronania nĩ bumper to bumper, ũrĩa maugaga nĩ gweterera na gũkĩgĩa na wetereri. Ĩno yothe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, na nĩ ũrakĩona ũrĩa jamu ĩyo ĩmatĩte kũmata ĩnyitanĩte wega ta wega. Koguo we ũkĩrĩ mwena ũcio ũkagĩa na wetereri. Ngona mwena wa Kiambu Road onayo nĩ ĩroka, tondũ ĩroka gũgĩitĩrĩra mwena wa Thika Road. Kiambu Road onayo ĩ bumper to bumper, na ona unlike thikũ iria ingĩ ĩkoragwo hihi ĩkĩrekanĩtie hanini, nĩ ĩroneka ũrĩa ĩgĩtariĩ ĩnyitanĩte mũno makĩria mwena wa harĩa Muthaiga police station, ũgakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ na yumĩte haraya mũno, nĩ jamu yũkĩte ũgũka ũtirithanĩtie nayo. Na ngakĩona ona harĩa mwena wa Karura nĩho ĩkĩanjĩrĩirie harĩa ũguo Karura Forest, ndiũĩ kana hihi ĩkĩanjĩrĩirie kũrĩa mwena wa DCI, no nĩ ĩrakĩonania nĩ jamu ĩnyitanĩte wega ta wega. Ũkĩrĩ mwena wa Kiambu Road, tafadhali ũmenye either nĩ karuti ũgũcenjia kana nĩ ũgũka ũtirithanĩtie nayo, mũgakĩnyitana na jamu ĩno nĩgetha yũke ĩitĩrĩre kũrĩa Mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, no nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ. Tũgagĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka icigo kana ũrĩa Thika Road ĩgĩtariĩ, na nĩ ũrakĩona nginya kũrĩa mwena wa Mathari ũrĩa hau harakĩoneka hatariĩ, nĩ kwĩgucia gũkĩgucia o kahora o kahora, pole pole, jamu ĩgakĩnyitana wega ta wega. Koguo tafadhali watu wa Thika Road, inaonekana leo leo mutajipanga ni pole pole tu nigetha ukorwo ũgĩkĩingĩra mwena wa Nairobi. Koguo we ũragĩthiĩ angĩkorwo nĩ wabici kana we ũgĩkwamĩte handũ, ũkĩmenye nĩ mũthĩanĩro ũcio ũgagĩtũma gũkorwo gũkĩhana ũguo, na ĩkĩrĩ kũrĩa nginya kũrĩa mwena wa utalii ũkĩona gwĩtarie. Koguo Thika Road nĩ ĩrakĩonania leo imeshikana bumper to bumper. Icio nĩ cia bara na nĩho tũgũgĩkinyia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ndĩkĩnengererie mũndũ gwĩtwo mũruna wakwa Kĩhumo wa Maina Mwaro, nĩgetha ahote gũkorwo agĩtũkinyũkithia ikinya kwa ikinya, tũkorwo tũgĩkiunanĩra njũng'wa na atongoria magĩtiganĩte. Koguo we wĩ harĩa ũrĩ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, nyitanĩra na ithuĩ gakũria na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Of course maũndũ nĩ maingĩ na nĩ njũĩ Kĩhumo nĩ egũkorwo agĩkĩmahutia thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte, na niĩ ndigũgĩthiĩ haraya, ciahanda thaa 2 no ndĩcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩkiunanĩra njũng'wa nawe, tũthiĩ na mbere na gũkĩrunga maũndũ matiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ, gĩtang'a kĩa Mũrang'a hakĩoerere mwaro, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Oh yeah, thank you. Ngatho cia mwanya non sis mwarĩ wa Ng'ethe nĩ gũtũtereba na njĩra ĩyo mwena ũcio, na twacokereria mwena ũyũ tũguo akorwo agĩkũmenyithia nĩ atĩ ndĩna ageni akwa arĩa tũgũkorwo tũgĩgĩcira nao. Tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere na gũkĩgariũra, tũmũrĩke nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti na maũndũ megiĩ ũtongoria. Ĩĩ, na nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩcokia riri ũrĩa ũkoretwo ũrĩte kwa ihinda, tũkambĩrĩria gũkorwo rĩu tũhana andũ mekwambia gũteta nĩ tondũ wa ũrĩa gũgĩikarĩte. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Aya maguta nĩ wa macio rĩu nĩ marakĩnyitĩrĩirwo na nĩ maragũire kũmwe na thendi na ciringi 2. Icio nĩ imwe cia iria tũgũkorwo tũgĩkĩhutia. Twĩna Justina wa Maĩ thĩinĩ wa studio citũ, na tũrĩ na mheshimiwa Irũngũ Nyakera thĩinĩ wa studio, ũrĩa rĩu ũkĩrũgamĩrĩire kũrĩa gwa KEMSA. Ukitaka dawa sema. Okay, karibuni sana. Oh yeah. Yambe ngũnengererie mwaro Justina, ũkĩgeithie mwĩrori witũ kĩmenye ũtũire atĩa? Aha, mũno makĩria. Mwĩna former PS wa KEMSA. Niĩ ndirĩ na ũru na ngeithie mwĩroreri the 10 counties tũkoragwo na majority na 37 tũtarĩ, na njuge andũ a nduthi nĩ mandũmĩte gũkũ. Maguta nĩ maragũithirio no nduthi ndĩmaririkanie ĩhũthagĩra petrol, koguo no mararĩra marauga ũhacũra na nĩwerĩirwo thirikari-inĩ yao marigwo ĩgũkorwo ĩ yao kivipi, koguo makaiga next time akorwo nĩ December 14 magakĩririkanwo nĩguo. Thank you. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto. Mũhe Cirũngũ. Yes. Karibu sana. Ah, thank you mũno. Aha. Ah, Kenya mbe ngũcokerie ngatho nĩ gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, na ngeithie eroreri aitũ kũrĩa guothe marĩ. Ah, na mũno mũno kũrĩa mwena-inĩ wa Metumi kũrĩa Ndigi Magũrũ. Ah, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ah, na ke njuge ona tũtakinyĩte hau, mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ. Na koguo harĩa hothe tũrĩ ya, andũ othe meroreire thirikari ũrĩa ĩngĩgeria gũkorwo ĩgĩteithia kũgeria kũhũthia mũtũrĩre ũcio. Ĩĩ. Na nĩ tũkũingĩrĩrwo hau nĩ tondũ wa maguta maya tũraria ũhoro wamo. Justina aroiga andũ a boda boda mahũthagĩra betũrũ na betũrũ ĩraikarire o ũrĩa ĩragĩikarire. No tũrerwo hena input ya thirikari. Justina arakorirwo ĩgĩikio hau, he kĩndũ kĩraikirio nĩ thirikari thĩ tiga nĩ thirikari kũngĩrĩ kũru makĩria. Na nĩ ma no nĩ they can do better. Ĩĩ, no they can do better. Mheshimiwa Nyakera, ũrĩa tũthiĩte na mũno makĩria tũkĩmũrĩka maũndũ maya megiĩ maguta, nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa andũ makoretwo magĩteta nĩ tondũ waguo na njĩra nene mũno makĩria, na andũ makarigwo nĩkĩ kĩratũma maguta gũkũ no kuongerereka kũro marongerereka, na nginya neighboring countries ũkaigua maũndũ ti moru ũguo gũkĩra Kenya. Ah, nĩ andũ a siasa maheanaga news kana ng'ano iria cirateithia agenda yao ya. Ũgĩthiĩ ta gũkũ Tanzania rĩ, mwaka mweri mũthiru rĩ. Ona nĩ mararemetwo kũrĩha maguta ma gũka bũrũri ya. So rĩmwe ona ugaga ĩ, ũkorwo na maguta me goro kana ũkorwo ndũrĩ na maguta ona hanini ya. Koguo maguta guothe rĩ, nĩ ũndũ wa haro ici cia mbara ici tũrona cia Israel na kũrĩa kũngĩ, nĩ makoretwo makĩongerereka. Actually, the last 3 months bei ya maguta thĩinĩ wa thĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra ya. Na koguo na kuona atĩ thirikari rita rĩrĩ nĩ ĩragũithirie ona makĩambataga kũrĩa kũngĩ, kĩrĩa thirikari ĩrekire nĩ kũnyihia nginya magoti marĩa marongania thĩinĩ wa maguta. Na andũ aingĩ marauga no tweherie magoti macio thĩinĩ wa maguta, no tũcoke tũririkane magoti maya rĩ, no maraka mabara ya Kenya Roads Board, levy yao ya gwaka bara yumaga hau he maguta macio. Maguta maya nomo marateithia mwena-inĩ wa mathirĩ marĩa tũrarĩha. Ta ũrĩa tugaga na andũ aingĩ makauga noguo thirikari ĩtũraga yugaga, mathirĩ marĩa thirikari ĩno yokire kuoerera marĩa marĩ kuo thirikari cia harĩa mbere marĩ maingĩ mũno ya. Ona nĩ hĩndĩ rĩu tũrambĩrĩria kuona ta he handũ tũrathiĩ ya. Mbere ĩyo ona bado mũraroraga kĩrĩa mũrĩhĩte na kĩrĩa mũtigĩtie, mũkona haha gũtirĩ handũ mũkũhota gũthiĩ. Nĩkĩo ũrona nginya mathirikari ma nanja nĩ mambĩrĩirie kuga Kenya nĩ ĩhana ta ĩyũkĩrĩtie rĩu ya. So no kuga andũ me makirĩrĩrie ya, tondũ nĩ njũĩ ihinda-inĩ rĩngĩ rĩroka rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ ũkĩona atĩ makĩagĩrĩra makĩria. Oho. No, tũgĩthiĩ Justina, mheshimiwa, ũngĩrora nginya thĩinĩ wa ũngania wa magoti, actually mwena wa maguta nĩ gũcoka tũracoka thĩ handũ ha gũthiĩ igũrũ, tondũ kũringana na ũrĩa maguta marongerwo, mũndũ angĩ expect ona mbeca no gũgĩkorwo ciĩ nyingĩ, no ũkona nĩ gũcoka tũracoka thĩ mĩũnganie nginya ya magoti. Nĩma nĩma, tondũ ũhũthĩri wa maguta nĩ kũgwa ũragwa ya, tondũ o ũrĩa bei ĩrathiĩ igũrũ rĩ, noguo ũrona andũ makauga, "Ĩ, niĩ ndigũtwarithia ngari yakwa, reke niĩ nyingĩre matatũ kana nginya iganda," tondũ iganda ihũthagĩra maguta iria nyingĩ. Koguo ũkona onacio nĩ itirahũthĩra maguta maingĩ ta ũrĩa cirahũthagĩra mbere. Koguo he balance ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ho nĩguo ndĩgatigithie andũ kũhũthĩra maguta macio, na thirikari nayo ĩhote bado kuongania kĩgĩna kĩrĩa gĩ kĩao. Ati Justina, koguo thirikari no ĩhote gũ subsidize nĩ kũrega maregaga? Thirikari nĩ twambe nĩ mambe matu explainire. Museveni araugire atĩ we nĩ aronire G2G ĩna goro, koguo arauga ndakwenda kũgũragĩrwo nĩ OMC cia Kenya. Thirikari nĩ yambe yũrie Museveni source yake ĩyo aronire cheaper nĩ ĩrĩkũ. Nona tondũ rĩrĩ, nĩ ĩronekana kwĩna arĩa marakĩendia maguta raithi, na nĩ aigire open tender nĩyo ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ makorwo me cheaper gũkĩra G2G. Kũrĩ mambe morie Museveni kũrĩa araruta maguta. Ira ũngĩrarorire Bloomberg, maraugaga Brent ĩrĩa ĩgũragwo Kenya, ĩyo product ĩraumaga $80 per barrel. Maybe no makiuge atĩ exchange rate itũ ti njega, no nĩ wona maguta nĩ mathiĩ maikũrũkĩte. Isitoshe, Mhesh nĩ arakiuga ũhoro wa debt, na niĩ ndũrĩte njugĩte tondũ control of budget araugire ndangĩ trace mbeca icio to any project. Thirikari ĩno nĩ ĩkĩgerie handũ ĩtinde ĩgĩ punish ordinary Kenyan rĩ, na mbeca ici itiateithirie mũkenya, ndĩthiĩ kinyĩre arĩa moire thirĩ, tondũ rĩrĩ, rĩu ordinary Kenyan arapanishwo na mbeca nĩ ciokire, no control of budget araiga ndaraciona. Koguo niĩ njuge thirikari, they can do much better. Na in terms of ona taxes, no nyende mecirie in terms of economies of scale. Maina, we gũtwarithia ngari na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ ũretĩa nĩ ũratwarithia ngari, hau noho thirikari ĩrĩ collect in terms, in, a lot of in terms of revenue. Koguo nĩ matige kuona atĩ the higher the taxes, the more nĩ mara collect. Matigũ collect, nĩkĩo ona maduka marahingwo. No tũngĩkorwo twĩna more people driving, more people na maduka, more people, no na a larger scale of the tax net, nĩ makũhota gũ collect mbeca nyingĩ. No finally, Kenya nĩ menye tũtirĩ na thĩna wa revenue collection, tũkoragwo na thĩna wa spending, tondũ thirikari ndĩrĩ ya understand mũkiuga gũtirĩ mbia kana nĩ dilapidated economy. Ĩ we ũrera mũkenya ehinyĩrĩrie, no nĩ wonire akenya makĩnegena nginya Monday atĩ mbeca iria ciahũthĩrirwo kũrĩhĩra CS akahande mĩtĩ. Civũ rĩ, role ya civũ nĩkĩ? Tondũ nĩ gũkĩrĩ civũ na nĩo makoragwo na ũngĩrora kawobici ga civũ gakoragwo office of the president, ũcio nĩwe ũra represent rais kũu ground. Mbeca icio irahũthĩrwo rĩ, thirikari nĩ ĩgerie kũ minimize, nĩ ĩgerie gũtiga gũikara maica maingĩ kana maica ma igũrũ, tondũ ordinary Kenya nĩ arauga atĩ ithuĩ rĩ, onakorwo nĩ maratwĩra maica me igũrũ. Tigo tũhikia mũtũhikĩtie nĩ kwĩhang'ia. So tafadhali geriai kũhũthĩra mbeca wega nĩgetha ithuothe tũikare ũrĩa gũtakĩrĩ na mbeca. Na, atĩ, gwakinya nĩ spending, mheshimiwa Nyakera, atĩ nĩ tũrariganĩrwo hau wĩgiĩ bottom up, tũkambĩrĩria ĩgoka trickle down na gwatuĩka thirikari nĩ ĩra overspend, na woria rĩ, makoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbeca ingĩ tũhũthĩrĩte no iria ciĩ budget-inĩ. Koguo thirikari is ready to spend everything ĩrĩa cigĩtwo budget-inĩ, so long as gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mekuongerera, onokorwo nĩ gũita andũ makuona tarĩ gũitanga maraitanga. Mbere he mbeca iria cirahũthĩka cia thirikari ũkona haha citiagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka. Ta icio cia mahelikopta na kĩkĩ. Icio thirikari yagĩrĩire gũkorwo o ũrĩa ĩrera andũ menyitie rĩ, ona ithuĩ mwena-inĩ wa thirikari tũgakorwo atĩ maũndũ macio na ithuĩ nĩ tũrageria kũnyihia. No kerĩ, mahũthĩra ma thirikari rĩ, no mo mambatagĩria economy ya rĩrĩa ũrona haha ngathĩti-inĩ mekĩra ads ya rĩrĩa mathiĩ mũcemanio mũnene mĩkawa-inĩ, nĩ matiga kũrĩa mĩkawa mbeca. Thirikari ĩngiuga ndĩkũhũthĩra mbeca rĩ, biacara nyingĩ nĩ ciahinga. Actually about 30, about 35% ya GDP ĩkoragwo ũhũthĩri wa thirikari. Koguo he mahũthĩro marĩa mega ya rĩu toguo mĩkawa na kũrĩa kũngĩ, tondũ kũu nĩkuo andũ aitũ mandĩkĩtwo. Mũkawa ũcio nĩguo ũragũra nyanya na ndũma cia kuma kũrĩa mĩgũnda, na nĩguo ũragũra iria rĩa nyina Njeri na arĩa angĩ. Koguo no he mahũthĩro marĩa mega na marĩa magĩrĩire, no mahũthĩro marĩa matarĩ na kũrĩa marĩ ya thirikari yagĩrĩire kwambĩrĩria kũmarenga. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ ciringi na dola, mũheshimiwa Nyakera, onakorwo wĩ PS, koguo onakorwo thirikari-inĩ gatagatĩ nĩ ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yarutaga wĩra ĩrĩa wanatungata mũno thĩinĩ wayo, na thaa ici maũndũ rĩroneka tarĩteire nguo, maũndũ nĩ mathũkire biũ, na nginya weta a CBK gavana metwo, ũkaigua mĩtarĩrĩrie yao ndĩroneka ĩna njĩra. Nĩ ũrona ta nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha at least mbeca itũ icokie riri wayo? Rĩu dola rĩ, tũtimĩthondekagĩra gũkũ Kenya, ĩthondekagwo kũrĩa Amerika, na nĩ makoretwo na policy ciao cia kũgeria kũnyitĩrĩra economy yao, na ũrĩa maranyitĩrĩra economy yao noguo na ithuĩ tũrakorwo tũkĩumia. Ũkĩrora ta mwaka mũthiru kana mĩaka 2 mĩthiru, harĩa dola yarĩ njega he shillings, ĩrĩa ĩtagwo lending rate kana Fed rate, ũrĩa makombithagia kũrĩa bengi yao, makombithagia na 0.5%, ya ũmũthĩ ũyũ me 5.5%. Tayari nĩ mongereire ũrĩa marakombithia dola kũrĩa Amerika. O ũrĩa marakombithia igũrũ rĩ, noguo andũ aingĩ marehera gũkũ Kenya, tondũ magathi kũrĩa tondũ nĩ risk free. Koguo kona andũ aingĩ nĩ matiga kũrehe dola ciao Kenya, magacitwara kũrĩa, na nĩkĩo kuona nginya stock exchange ĩgwĩte ũrĩa ĩgwĩte, tondũ all the inflows, mbeca icio ithiĩte kũrĩa. Kerĩ, ithuĩ ta bũrũri tũkoragwo net importer, atĩ indo iria tũgũraga kuma nja ya bũrũri nĩ nyingĩ kũrĩ indo iria twendagia. Ya koguo nĩ kuga o hĩndĩ o yothe nĩ tũrĩbataraga gũkorwo nĩ tũragũra ndora ya nĩguo tũhote kũhe andũ arĩa maragũra indo nja ya bũrũri. Na nĩkĩo nĩguo tũcenjie hau, no nginya tuongerere indo iria tũrendia, ya na nĩkĩo tondũ indo iria tũrendia rĩ, nĩ macani na kahũa, hamwe na rĩu ũhoro ũyũ wa horticulture. Ũcoke warora remittances, mbeca iria ciratũmwo nĩ andũ kuma kũrĩa overseas, hamwe rĩu na tourists, ya icio nĩ indo iria, nĩcio indo iria citũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno. Na nĩkĩo tugaga haha ha mũrĩmi, ya haha ha macani na makondo na kahũa na horticulture, ona eherie horticulture harĩ ici ithatũ, no nginya twĩkĩre value addition, ya tondũ twekĩra value addition, value addition yongagĩrĩra nginya 16 times kĩndũ kĩrĩa kĩongererwo value, nĩguo rĩu harĩa tũraheagwo ndora 1 rĩ, tũkaheo ndora 16. Ya koguo tũngĩaga kuongerera value addition rĩu, no tuongereire mawĩra ma andũ a Kenya arĩa mena nja, nĩguo tuongerere mbeca iria ciroka thĩinĩ wa bũrũri, kana tũtindĩke makĩria tuone ũrĩa tourist aingĩ mangĩũka. Thaa ici nĩ tuonete kwĩna atarii aingĩ mũno mokĩte. Koguo tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona at least ciringi nĩ ĩrasapotwo. Na mũico nĩ atĩ thirikari ĩyo yarĩ ho mbere rĩ, na kahinda kanene mũno ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩsapotwo nĩ central bank, atĩ hĩndĩ yothe gwabatarania ndora rĩ, handũ ha yambatĩre. na exchange rate rĩ, central bank ĩgakwenderia ya so dola ĩgatũra haha, na nĩkĩo ũrona nginya Tanzania na Uganda dola yao ndĩragwa mũno, tondũ bado central bank ciao nĩ cira support ya ciringi yao. Nĩyo ti natural. Ũrĩa wega nĩ atĩ mũreke ciringi ĩyo ĩkinye level ĩrĩa ĩtagũbatara gũkorwo ĩgĩsapotwo, na nĩ tũtirĩ tũrakinya ho, no nĩ tũkuhĩrĩirie level ya ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ ndĩgateng'ere mũno, tondũ o ũrĩa ĩrateng'era mũno noguo na ithuĩ gũkũ ground tũrahinyĩrĩrĩka. No ciringi harĩa ĩrĩ hau level ya 150, ĩ hakuhĩ na harĩa natural level ĩtagũ support nĩ central bank. Justin, ũhoro wĩgiĩ ciringi na dola ũngĩaria ũngiuga atĩa? Na ũtoguo mũcime ũroiga atĩ atĩ o andũ ta America arĩa magĩthondeka dola mena policies cia kũnyitĩrĩra mbeca yao kana economy yao, ũguo kũgitĩra dola yao. Does it mean ithuĩ gũkũ Kenya tũtirĩ na any policy, tũtirĩ na ũndũ wothe tũngĩka nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twanyitĩrĩra ciringi ĩtige gũthiĩ na mbere na gũte? Nĩ ndagree na mheshimiwa ũhoro wa we are a net importer, koguo nĩ twagĩrĩirwo gũ focus a lot na exportation. No challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo, one is land, two nĩ power, na nĩkĩo njugaga twambe tũrore mathĩna maitũ, bottlenecks, kĩrĩa nĩkĩĩ gĩtũgiragia tũkinye hau. Investor ndagũka gũtũteithia maũndũ ma power, ndagũka gũtũteithia maũndũ ma land. Nĩ ithuĩ tũrehe order harĩ disorder-inĩ ĩyo, nĩgetha ona mũndũ aiga nĩenda kũ invest agakĩheo mũgũnda werĩ, hatirĩ cost icio, igakorwo tarĩ incentive. No njuge nĩ ndĩrenda mũkenya twĩcirie, mũthũngũ kana mũndũ wa US acontrolaga world atĩa? Na dollar na democracy. O handũ waigua democracy, nĩ American way of controlling the world. Na mũcaina agĩikara akiuga nĩ ithuĩ tũgacontrol atĩa world ĩno? Makĩrehe road and belt. That was their way of controlling the world. Kuga arĩa makoragwo marĩ atongoria ao nĩ marĩ na ambition ya mabũrũri mao, maikaraga o makeyũria, besides gũkorwo twĩ gũkũ rĩ, what can we do globally? Koguo niĩ ngenda gũ challenge ona arĩa atongoria, ona mũkenya ũrĩa wĩ harĩa grassroots, ũcio ũrĩa ũhũraga kura, nĩ akorwo nake na ambition atĩ nĩkĩ kĩrĩragwo kiumĩte Kenya? How is Kenya controlling the world? Koguo nĩ tũrenda a lot of seriousness yoka in terms of leadership na a lot of ambition, nĩgetha ona mbeca iria ira collect ikahũthĩragwo wega towards future na interest ya bũrũri, tondũ aya andũ erĩ ndagweta o mararora interest yao. Koguo matũhinyĩrĩria na dola kana mathondeka policy ciao, ithuĩ tũka affectwo. No korwo mwena witũ nĩ tũgũthondekete atĩ nĩ tũreka nĩ tũra export more, maybe nĩ ĩngĩtũteithĩtie. Koguo niĩ my challenge nĩ to leadership na andũ arĩa andũ mavotaga. Tiga kũ vote populist statement, tiga kũ vote atĩ dynasty nĩ njũru. Vote mũndũ ũrĩa wĩna ambition atĩ agakwĩra Kenya ĩgakorwo ta aya, tũgeka ũũ, tũgacolonize, tondũ at the end of it all, Maina, nĩ about control. World ĩno nĩ control. US nĩ ratũ control na dollar. Ĩ mũkenya nĩ kĩ gĩkĩ besides gũteng'era? Tondũ tũkĩkane nĩ tũteng'eraga. Besides gũteng'era rĩ, nĩ kĩ gĩkĩ Kenya ĩngĩ produce influence policy cia mabũrũri maya mangĩ? Oho. Mheshimiwa Nyekerende, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma tourist, ũguo wakorwo ũkĩhutia nĩ tuonete kwĩna harassment nene mũno makĩria ũgoka nĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA haha, no njĩra tu ya gwetha magoti, na ĩno ĩkoneka tarĩ ndũrona ĩno tarĩ njĩra ĩgũkorwo ĩgĩtũma ma investors matũrenda, ma tourist matũrenda, ĩkorwo ĩkĩmascare makorwo magĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ marĩa mũkoroneka o nĩ marenda ageni? Kenya mbe njokerie CS Kindiki ngatho nĩ kweheria magoti marĩa marekĩrĩtwo hau, tondũ nĩndĩraiguaga andũ aingĩ makiuga ona kĩbandĩ matikuoya ya. Na nĩ wega rĩrĩa tũrarehe magoti maingĩ ũguo, at least tũgakorwo na public na nĩ mokĩte makarĩrĩria maũndũ ta macio. Ona ndĩraragia na one of the former kĩrĩa CEOs a Kenya Revenue, na aranjĩraga ti atĩ matioĩ no monganie mbeca kũrĩa airport, no nĩ kũrora kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ makũngania compared to disruption ĩrĩa makũrehe hau, makauga ĩhĩ hatirĩ bata, tondũ kwambĩrĩria kũhingũra mbagi cia andũ na nĩ ũkĩũĩ indo iria cigagwo haha igũrũ na thoni icio na andũ othe nĩ marahĩtũka, he hatirĩ bata. Mbeca iria cikuongerereka na ũngania ũcio rĩ ti nyingĩ. Thirikari ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo nĩ policy ya ona kũrĩa nja ya bũrũri, tondũ nĩ tũgĩthiaga rĩ, ndirĩ ndahingũrĩrwo mbagi ya, tondũ wakorwo nĩ hakoragwo na njĩra ya kuga wakorwo hena kĩndũ ũrenda kũ declare ya ũkĩte nakĩo, ũgere gacĩra kau. Wakorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũ declare, tondũ tayari nĩ ũgereirie macini-inĩ rĩ, ya ũgere hau hangĩ ya, na nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo. Koguo ngwĩhoka KRA Nĩ maiguĩte mateta na makaya ma atarii na akenya, ke tũnganie mbeca, no ningĩ tũtigakĩhũre andũ o tũgĩciũnganagia kana kũraga economy. Tourism twakinya hakuhĩ birioni 4 dollars ũngania-inĩ ya na nĩ tũĩ to ona tũngĩthiĩ wega mũno rĩ, ĩno no ĩkinye nginya maita merĩ. Kũrĩa guothe thiaga nja ya bũrũri, ũiguaga ũguo Justin arauga, andũ maugaga ũhoro wa Kenya, maugaga ũhoro wa safari ya na tourism. Mũndũ wothe akauga, niĩ no ngenda rĩmwe ngakinya kũrĩa Kenya, ya ngacera Kenya. Maragia ũhoro wa ateng'eri aitũ, ũhoro wa macani maitũ, ya icio nĩ indo iria imwe cia, na magacoka makaria ũhoro wa aruti a wĩra. Rĩu ta kũndũ kũngĩ ndĩrarĩ kũrĩa London, ndaingĩra ngari-inĩ ũguo, ndageithia ndereba rĩ, ndereba aranjĩra, "You must be- no nginya ũkorwo wĩ wa Kenya." Ndĩramũria nĩkĩ, rauga akenya maingĩra ngari mambaga gũtũgeithia. Na nĩ aingĩ gũkũ. Aya Nigeria maingĩra ona matitũgeithagia, makoragwo na marakara maingĩ mũno. Yeah. So ona kũrĩa nja ya bũrũri no tũĩkaine, ya twĩna ambassadors aingĩ mũno kũrĩa nja. Koguo thirikari, niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa atarii, tondũ nĩ magũteithia gũthondeka gũkũ, kuongerera mawĩra ma gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Justina, tukiongerera ũguo ũhoro wĩgiĩ, maybe ũhoro wĩgiĩ magoti, na mheshimiwa nĩ ahutia ũhoro wĩgiĩ proposal ĩrĩa ĩrokĩte na Kindiki. Atĩ rĩu yani ũkarigwo nginya andũ aka makoragwo gũkũ kana nĩ gũka marokire. Na nĩ kũrũgamia nĩgetha kũgĩe na public participation, na ndiũĩ rĩmwe kana andũ maretigĩra public participation, nĩ tondũ ona finance bill ndũĩ no yarĩ na public participation. Ũhoro wĩgiĩ magoti, ũgĩtua gũtara thirikari, ũngĩme ona ũhoro wa mĩgũnda na ũkorongereirwo bado rate kana magoti, nĩ ũrona ta tũrathiĩ wega? Nyambe njuge anga harĩa president amicire step nĩ kwandĩka politicians, no ũrore atĩ o politician nĩ endaga coverage kana ona he ũndũ areka. Rĩu kaba arehe kĩ disruption, twambe tũmwarĩrĩrie wiki ng'ima kana ona mweri mũgima. Na nĩkĩo njugaga nĩ wega gũthomaga kuma andũ angĩ. Ũngĩrora Israel, gũkoretwo na coalition government mĩaka mĩingĩ, na ĩkoragwo ta rĩu ĩrĩa ĩho ĩrathana seven political parties. Mwecita ũyũ, na niĩ nĩ ndexpectaga kĩheo CS agriculture, tondũ one, kĩama gĩake nĩ single issue, maũndũ ma farmer, nĩ aramenya what the farmers need. Koguo from where I sit rĩ, okorwo maũndũ nĩ mathiaga in terms of meritocracy rĩ, nĩwe ũngĩrĩho na kĩama gĩake nĩgetha masukume policy ciake cia farmer. That notwithstanding, ngauga atĩrĩ, maybe challenge nĩ aya marenda maono he ũndũ makamenya tondũ Nĩ aregire kũbunja kĩama. Nĩ aregire, aya nĩ aregire, ndeciragia nĩ ameririo. Ndimeretio. Rĩu rĩ, aya rĩ marenda bado tumenye marĩ o kuo, tondũ nona na CS ma tene na hĩndĩ ya Uhuru, ma technocrats, matiarĩ na political interest, so to speak, o mendaga makorwo me technocrats. Koguo one, president amenya hau nĩ ehĩngire. Na ningĩ ona gũkorwo Mũtua nĩ aroka, Mũrkomen nĩ aroka, ũrĩa ũngĩ nĩ ararehe maũndũ nginya airport is part of influence and control, monekane he ũndũ mareka. No ingĩra rais atĩrĩrĩ, Actually, ndĩngire Mũrkomen akiuga JKIA kura nĩ regime ĩyo ĩngĩ. Ĩ nĩ regime ĩyo ĩngĩ, atĩ marutire wĩra substandard. Rĩu ũkona atĩ ona blame game ĩno nĩ kwenda rĩu ĩcenjie. But the most important thing, taxes gũtirĩ hĩndĩ irateithia. Ũngĩrora atĩ ona andũ marauga kaba monere nyamũ mwena wa Tanzania tondũ is cheaper than kuonera mwena wa Kenya. No ũndũ ũngĩ ona nĩ njĩrega gũthiĩ juzi, animal orphanage ciothe ciandĩkĩtwo lion, lion, no hatirĩ monkey, hatirĩ kĩ. Koguo na nĩ tũra nĩ ici parks citũ rĩ, nĩ tũrongerera, nĩ tũra replenish supply ya animals icio, andũ moka nĩ marona kĩndũ kĩnene. Tondũ rĩu ona tourist oka rĩ, aigua atĩ Nairobi is the only city ĩna park, no athiĩ rĩ, ndũrona ma animals mau. Nĩ tũgerie tũkorwo twĩ serious. Besides atĩ kuongerera taxes, reke ordinary Kenya nakĩo nĩ niĩ taxes ciakwa rĩ, nĩ irakĩndeithia ũũ no ũũ, na thirikari nĩ ĩrateithĩka ku produce more taxes. But ku over tax, tũgũthiĩ tweherie nginya tourist aya makuga, niĩ ndigũcoka kũgera Kenya, reke thiĩ kũrĩa kũngĩ. No nona nginya andũ aya matwarithagia ngari cia tour mage wĩra, maũndũ maingĩ, andũ nĩ maraffecteka na taxes ici. Koguo from a tourist perspective, nĩ mambe mamenye atĩ mũndũ akĩland kwĩ ona nĩ mahingũre kĩndũ gĩtagwo open skies. Ndege yoka rĩ, rĩtige gũtinda ĩkĩĩrĩa ngarũtha, maũndũ mau nĩ tweherie. Menda kũland gũkũ, matilandi, marore kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Tũgerie kũ make it easier. For ona tourist agĩũka agakena. Mũndũ ũyũ oka rĩ, okorwo nĩ athiĩ Mombatha rĩ, borithi nĩ iraharasi ndereba wao. You know, ona port ĩkĩrwo nĩ ĩracokerio wĩra atĩ port nĩ yacoka Mombatha rĩ, one, gũtirĩ na wĩra, andũ nĩ mathamĩire Port of Dar es Salaam. No number two, ona madereba matiga makĩnegena nĩ borithi ici mararĩa bribe kuma Mombatha nginya na kũrĩa rũgongo. Hangĩ haretwo anga Sachangwan, borithi kĩrĩa andũ a rori matinda makĩiywo makĩhũrwo nĩ mĩkora. Koguo rĩ, thirikari wĩra wao nĩ policy sana sana na regulations. Nĩ magerie kũ make it conducive, whether nĩ tourist, whether nĩ business, whether nĩ importation, kĩra kĩndũ gĩkorwo gĩ smooth running nĩgetha mũndũ atige kũ feel like thirikari gũkũ Kenya rĩ, mawatho nĩmo maingĩ no gũtirĩ delivery. Reke nyambe ngĩcoke tũcoke thutha hanini nĩ tondũ wa harassment ĩyo Justin araria ũhoro wayo. Hena story thaa ici nĩwe ĩraria ngathĩti-inĩ ciothe, Mheshimiwa Nyakera, ya mũtumia ũyũ ũgwĩtwo aretwo wa Nigeri. Ĩĩ, ũyũ ũrĩa aroiga maguta nĩ make, na no rĩu ũndũ wa kũgania nĩ atĩ agagĩtio atĩ 120 hours gũthiũrũrũkio nĩ andũ maretwo kidnappers, ndiũĩ kana marĩ kidnappers agwĩtwo kana nĩ thirikari. No tũgĩthiaga na mbere, mwĩroreri, na aikia mũhwa waku, nĩ tondũ ngwĩraga mĩciĩ ũraga rĩrĩa ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ, nĩ wega kwaria kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana na ndeto njega nĩ iria njarie. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga na heshimiwa haha, no wega ngũririkania atĩ ndĩna ciringi 300,000, 500,000 na bonus ya ciringi 10,000. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Thiĩ harĩa ha paybill, wĩkĩre namba ya 137171, akaunti ĩrĩa mwandĩke kiugo K, ũtũme ciringi 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, 500,000 kana bonus ya 10,000. Paybill 137171, wandĩke kiugo K na waya ũkorwo nĩwe ũkwĩhotanĩra. O tũgĩthiaga na mbere na ndereti na ũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku, Mheshimiwa. Gĩthagathagũ gĩkĩ gĩothe nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ. CS agoka, ĩhĩ, nĩ ithuĩ. Aca, nĩ poti nake agoka, aca, ndĩrerirwo ndarĩ maũndũ nĩ matatũ. Nĩ ũrona ta tũthiĩte wega, by the way, ũrĩa maũndũ ũrĩa tũrarĩ? Kenjuge karũgano gaka ga mũtumia ũyũ rĩ, nĩ karũgano ingĩenda kwamba kũigua mwena ũcio ũngĩ itarĩtie mũno tondũ nĩ karikĩru. Ti andũ aingĩ Kenya mangĩkorwo na ndiru ya birioni 17 matanyitĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno ya na gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo ekorire oroho na birioni 17. Koguo he maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ ya na tũngĩrwo no tũhote kũheana karũgano kegega ya no ũrĩa kũrĩ hena tũkora twĩho, hena kaũkora hau. Na andũ rĩngĩ anene mũrĩ o hau. He kaũndũ ke hau tũtoĩ gatieyumĩrĩtie wega. Koguo to ũkorwo mathaa macio 120 nĩ tũ rũciũ ngathĩti nĩ ĩgatũhe rũgano rũngĩ, nĩguo tũmenye nĩ atĩa ekire ũcio nũ, tondũ niĩ ndirĩ ndamũigua. Na andũ a birioni 17 aingĩ nĩ ndĩmoĩ. Aingĩ itonga itirigaga. Ũyũ tũtimũĩ. Na tũtimũiguĩte Mount Kenya Foundation. Tũtimũiguĩte Mount Kenya Foundation. Kũrĩa koguo haha rĩ ti ciake. He nĩ maugaga ũngĩkona kĩrĩa nguru ĩ harĩa igũrũ wa gĩkĩngĩ, ũkamenya tiyo ĩigire hau. He mũndũ ũmĩigĩrĩire. He mũndũ ũmĩigĩrĩire hau. Rĩu mũndũ ũcio koguo ũmenye ndarĩ haraihu no kũmĩrorera kuona nũ ũgũka kũgĩra nguru yake. Aya, Justina, ũhoro wĩgiĩ presidency ĩrĩa tũraset ta bũrũri, twambirie na Rai nĩanyitwo mĩgwate ĩno, ndeto icio nĩ ciathire, nĩ ciathira. Mũtumia ũcio ndamenyekaga kũrĩa arĩ, no igua akĩheana story ũrĩa anyitirwo mĩgwate, ũrĩa atwarithirio. Nĩ nĩ tũrathiĩ wega angĩkorwo na gacĩra kau thirikari nĩ ũgĩte ndĩgakagera? Niĩ nyambe njuge tũtirathiĩ wega, no maina maũndũ maya ũrona itonga makĩgerera mũhacora atũire agereire. Ta rĩu ũngĩrora andũ aya mendagia irio Nairobi maranegena atĩ kanjũ ĩgĩũka kũmanyita, kanjũ ĩramba kũrĩa irio ciao. Nao Nĩwanyita kanjũ ĩkarĩa stoko. Ũguo nĩ kũmanisha atĩrĩ, niĩ ndĩrenda ona Sakaja ambe atwĩre mena deputy kana nĩ mararĩha kanjũ ciao mĩcara, tondũ rĩrĩ woka kũnyita na ũramba kũrĩa stoko yakwa nĩkĩ? Meaning haha hena thĩna wa ng'aragu maina, tondũ rĩrĩ, explain. Number two, president nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, mena inspector general nĩ augire nĩ araheana budget. Ya borithi ĩtuĩke independent. No borithi mena ubaya mũingĩ mũno na mũkenya nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, no menya mbeca no ciage, merwo thiĩi andũ-inĩ mũ collect mbeca, na andũ-inĩ aya marathiĩ matirĩ na mbia. Economy nĩ njũru kila mahali, koguo tũmenye harassment ya gĩtonga na mũndũ ũrĩa mũnini nĩ the same. Na nĩguo ndĩraiga for a government kana thirikari to move, twagĩrĩirwo kũ move away atĩ biacara ciothe nĩ cia thirikari. Maina mũndũ akĩenda kuomoka eragwo nĩ aragwĩrĩire tender. Unfortunately, nĩkĩ ateragwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, customer ciake nĩ Nyakera, nĩ Maina, nĩ ũrĩa ũngĩ? Tũkamenyaga customer ciaku nĩ ordinary Kenya, na hau nĩo mangĩgũtwara mbere, tondũ ithuothe tũtingĩthiĩ tender cia thirikari. Koguo niĩ no nyende andũ matige gwĩciria atĩ magĩ supply indo gwa thirikari kana thirikari no ĩngĩhe andũ business. Thirikari wĩra wao nĩ regulation, nĩgetha ithuĩ gũkũ thĩ ndendia irio ciakwa, ona kanjo yoka nĩtige kwamba kũrĩa stoko yakwa, nĩ yambe ĩnjũrie mahĩtia maku mauma gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. So I think kwĩna problem nene, no harassment ĩno, rĩrĩa mũndũ mũnini ahinyagĩrĩrio, tũtiaririe, rĩu ĩrakinya nginya andũ aya atongu. Nĩ tũmenye we have to create a conducive environment, whether wĩ mũrĩmi mũnini, whether ndũrĩ mũnini, nĩ tũheo ithuothe gĩtĩo. Tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ mũndũ private sector kana ũreka biacara nĩ ũrarehe taxes, nĩ aheo gĩtĩo gĩake, nĩ atige kũharacwo. Nginya andũ a thitima rĩu magĩũka kũrora mita mena ũru mũingĩ, na twarora kũgatuĩka ĩ matirarĩhwo mĩcara. Koguo andũ aya, bitterness ĩno ĩroka maroka na unfortunately the ordinary Kenya na ti ũramũrĩha mũcara, tondũ okorwo nĩ taxes nĩ agĩtinirio mũgate-inĩ, excess duty kana marĩa mangĩ, nginya maguta. Koguo thirikari ĩgĩ spend ningĩ nĩ ĩrũmbũiya aruti ao a wĩra, matige gũkorwo mena bitterness na ordinary Kenyan, magerie kũrĩha andũ ao na mĩcara, nĩgetha harassment ta ici itige gũkorwo atĩ nĩ thirikari ĩmerie thiĩi mũgethe mbeca andũ-inĩ. Mheshimiwa, tureka mũndũ tubara nĩ tũkũ encourage investors, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua ũhoro wĩgiĩ maũndũ nĩ matatũ, ona ũraugire rĩu maũndũ nĩ matatũ, nĩ tũiguire yani ũhoro wĩgiĩ tũgakorwo nĩ ta kĩa hinya, tondũ ta rĩu rĩ, mũtumia ũyũ nĩ ndingiuga nĩwe mwene maguta, toguo ũroiga hena kĩriga kĩnene kĩ hau. No we have the process ya magoti na kĩ na kĩ na kĩ. Is it that nĩ process ĩkoretwo ĩ expensive mũno, ĩ tũkona tũhũthĩre karuti ka kahũthũ kana nĩ kĩ? Na ĩno nĩ tũkwenda ta rĩu ma investors nĩ mathiĩte mũno, mheshimiwa, marathiĩ nginya our neighboring countries. Mabũrũri ta macio megũkũra tũtikamanyita hĩndĩ ĩngĩ tũkauga ũrĩa twaragwo anga Singapore marĩ anga kĩ. Ke njuge rĩu ta harĩ ĩyo maũndũ nĩ matatũ yaumire rĩ, nĩ mwena-inĩ wa cartels ya ũgakora, rĩu ta ũcio Rai rĩ, nĩ ũranyitĩrĩire cukari ya atĩ ona iganda cia na kũrĩa Western rĩ, citingĩrakũririe cukari, citingĩrathĩire cukari cia arĩmi ao makũria igwa rĩ, ũyũ agoka akagũra igwa ciao na agaciga, ona ndagũcithĩa onake, nake aka import cukari. Na kũhũrana rĩmwe na icio cartels no nginya ũkorwo wĩ brutal ya, na nĩkĩo rĩu ta hau wakĩonire president auga ũguo, na kuma hĩndĩ ĩyo mwena ũcio wa cukari nĩ marathiĩ wega ya, tondũ rĩu nĩ arekereirie, nĩ atigire gwĩka maũndũ macio ma monopoly marĩa ekaga. Rĩu koguo ona iganda ici ingĩ cia thirikari rĩu nĩ cirathĩa cukari. Nĩ ma nĩ ũrona ahũri a biacara nĩ marathiĩ nginya mabũrũri maya mangĩ maitũ. Thĩna ũrĩa mũnene witũ ũgakora nĩ policies citũ, na nginya mwena-inĩ wa taxes, taxation, magoti. Ahũri a biacara matirĩ na thĩna na magoti ya, thĩna wao nĩ magoti gũkorwo matarĩ consistent. Ũmũthĩ ũkarĩhio 30%, rũciũ ũkarĩhio 35, ũkĩ ũkarĩhio 50, mũthenya ũcio ũngĩ ũkarĩhio 20, kana ũkaigua kanjũ nĩ moka nĩ magwĩtia kĩna, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ma so ũkahana tarĩ harassment ya. Na coherence ĩyo ya tax collection nĩyo mũhũri wa biacara endaga akamenya o mwaka ndĩrĩhaga kĩna, ta single business permit ndĩrĩhaga kĩna, kũrĩa gwa KEBS magoti makwa marĩkoragwo me kĩna, koguo agebanga na agatigĩrĩra atĩ nĩ eka ũguo. Ona magĩthiaga na kũrĩa kũngĩ rĩ, ithuĩ at least ta bũrũri ya, andũ ningĩ nĩ mendete gũkũ Kenya, tondũ Kenya nĩ regional center, economy itũ nĩ nene, nĩ twĩna andũ aingĩ aruti a wĩra, andũ athomu, so still he maũndũ maingĩ marĩa matũmaga investors maikare gũkũ gwitũ. Koguo nĩ ũronire rĩu ta from this month, a few months now, nĩ twambĩrĩirie kũgũra thitima kuma kũrĩa Ethiopia, about 400 megawatts. Nĩ ya maĩ, koguo ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ kũrĩ ici ingĩ tũkoretwo nacio. Koguo Tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka mĩena-inĩ wa magoti, ũrĩa tũrongania na tũtira tũtiratesa kana kũhũra ahũri a biacara na ũhoro wa thitima, tondũ thitima nayo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ tũkuona ahũri a biacara bado magĩikara gũkũ gwitũ. Ĩĩ. Justina, no ta thirikari ĩna any plan? Njuge thirikari, president nĩ a very good campaigner, politician nĩoĩ siasa ciake na akoretwo agĩthaka siasa cia survival. Unfortunately, haha hokire nginya andũ ake makĩheana interview makiuga o mahũthĩrire strategy ĩtagwo politics of victim. Nĩ athire harĩa Uhuru harĩa atĩ ndiekirwo matharau nĩ former President Uhuru, andũ makiuga woi niĩ mwana wa mũthĩni oragio kĩ. Koguo yakorirwo atĩrĩrĩ, we akenereire populist statement na maũndũ maingĩ, agĩ promise, akĩ over promise. Ona mũtu nĩ ma nĩ ũkinyĩte 140, hatikĩrĩ thĩna, nowe augĩte akiweka Bibilia chini igacoka 90 shillings. Koguo ndĩrenda rĩrĩ thirikari ĩmenye nĩ ya over promisire na mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ ahũrĩire thirikari kura tondũ erirwo dynasty nĩyo yarĩ thĩna wao. Koguo plan yao nĩ macokerere, nĩ mathikĩrĩrie nginya advisor ciao, nĩ marore ona ma CS marĩa marathaka, tondũ ningĩ rĩ role ya ma CS nĩ kĩrĩa nĩ policy ma, ona ma advisage president. President atige kuga atĩ nĩwe the only ambassador anga wake, nĩ atige gũkorwo e one man show, nĩ athome na arĩa angĩ, andũ marehe ideas ciao ciothe nigetha okorwo nĩ gũcukuma ona plan ĩyo yao magerie gũtũ convince ona ithuĩ tũgakĩigua atĩrĩrĩ, okay, plan yanyu rĩ yarĩ ũũ na nĩ ĩrathiĩ ũũ. No ũhoro wa David D gũtwandĩkĩra Twitter gũtwĩra atĩ ti kwega rĩ, nĩ kũronania kwĩna disconnect between we aya advisor na boss wake. Nĩ magerie kwaranĩria, nĩ magerie gũtarana kũu, nĩ magerie kũrora na career civil servants, andũ arĩa matũire nginya ministry, andũ acio nona mathiaga nginya trainings nyingĩ makarĩhĩrwo nginya nĩ thirikari, but I wonder kana nĩ mahũthagĩra knowledge yao. Plan makĩrĩ nayo, no implementation nĩ ĩramafail na maronekana marĩ o campaign mood. Aya, ndĩrenda tũkorũrie oro hanini, nĩ tũgũcoka tondũ no nginya tũrĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, maũndũ ũrĩa maikarĩte, mheshimiwa. Tondũ tũmenye mbara ĩyo ũrĩa ĩratwarithio na mbere na harĩa tũkinyĩte. No no nĩ kaũndũ ngwendaga tũhutie nĩ tondũ Justina, warora ngathĩti ici nĩ iraria ũhoro wĩgiĩ ningĩ andũ a Mũtĩ Kenya nĩ mambia kũnegena na maranegena atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa wĩnyitĩrĩire kĩndo wĩyohithanĩtie nakĩo, mheshimiwa, gĩa Kenya Kwanza, kĩa UDA, rĩu kwĩna plan ya kũgĩa na three deputies, na ndeto ĩyo nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ marakare mũno makĩria na angĩ makona ta deputy president arenda kwagithio hinya hĩndĩ ya kwagĩa na madeputy matatũ thĩinĩ wa kĩama. Ndeto ĩyo ũrona ĩgĩthiĩ atĩa? Nĩ ũrona ta hena kĩndũ gĩkungĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star? Harorerera mũndũ gwĩtwo Rigathĩ atĩrĩrĩ, tiga gwĩciria gĩtĩ nĩ gĩaku, aca ona ndũgeciria atĩ nĩ mũgĩkũyũ kaingĩra hau 2032, yani mĩbango ĩroneka tarĩ mĩarĩre. Ĩĩ. I think mwena-inĩ witũ ũrĩa ingiuga nĩ politically rĩ, twathire toro ya arĩa angĩ magĩbanga gĩsiasa, tondũ ithuĩ nĩ twagĩũkire mwena ũyũ wa thirikari na tũkĩũraga kĩoneki kĩa ũtongoria wa kuma mwena witũ. Ona acio mararũgama thaa ici makĩĩta kamwene rĩ, ti ithuĩ mararĩrĩria, ya nĩ arĩa mararũgamĩte maragwa, rĩu marageria gũcaria njĩra ya gũcoka. Ya kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora nĩ atĩ nĩ atĩa ithuothe arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ magĩikara thĩ marĩrĩrie ta kĩndũ kĩmwe, mauge ithuĩ ta mũgĩkũyũ rĩ, ya haha nĩho ithuĩ tũrenda gũkorwo, gũkũ nĩkuo tũrenda gũthiĩ, tũrenda kwaria mũgambo ũmwe ya maũndũ-inĩ maya na maya na maya twarie. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya haha ha kĩrĩa ha ũrĩmi, no nĩ hĩndĩ ya siasa ithuothe nĩ twaragia ũhoro wa minimum guarantee return ya Tũrĩ ũhoro wa GMR. Ĩĩ, minimum guarantee return. Ithuĩ nĩ ithuĩ arĩmi anene a macani, a kahũa, a makondo, ya a horticulture, a marigũ, indo ici ciothe rĩ, nginya iria, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmaga iria nyingĩ. Maũndũ macio rĩ, tũtirarĩrĩria. Koguo niĩ ũgĩũka kũnjĩra ũhoro wa kamwene ũrĩa ngathondeka thirikari ya 2027 kana 2032 rĩ, na ndũranjĩra ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũgũkorwo ũkĩnjoya maũndũ-inĩ marĩa ithuĩ twerĩirwo atĩ ona wakorwo ndũrĩ thirikari-inĩ no warĩrĩrie ta ũrĩa ũgũka gũkũ no negene, no ũhũthĩre ũcarie nginya mawakiri kana wĩke ũrĩa ũngĩka. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa thirikari na wĩ mĩena-inĩ ĩyo ũkauga, "Maũndũ maya nĩ twerĩire andũ aitũ, reke tũhingie." Koguo kĩrĩa twagĩte gũkorwo na mũgambo ũmwe ũrĩa tũngĩarĩria, tuge mwena-inĩ wa siasa twĩ mĩena ngũrani ngũrani, no mwena-inĩ wa rũrĩrĩ Twĩ hamwe na tũcire kĩmwe. Oho. Justina, ũrona tarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA, tondũ rĩu ndigũmĩta Kenya Kwanza, tondũ mbara ĩroneka ta atĩ yacokete UDA na plan ĩyo ya kũgĩa na three deputies, tondũ Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi nĩ marenda kũrehwo hakuhĩ nao andũ matigete rĩu ndona Kahiga arehete thĩna mũno. Twambe tũmenye atĩ o mũndũ agucagia na gwake. Hallo arĩa akĩaria araria nĩ ũndũ wa interest and future ya rũrĩrĩ rwake, no ithuĩ nũ waragĩrĩria interest and future ya rũrĩrĩ rwitũ? Wona deputy, my work is to protect my boss at any cost. Koguo rĩ, we rĩ, already his work is cut out to protect boss. Maũndũ ma rũrĩrĩ araugire nĩ nonsense o kingpin. Koguo one, no ũrarora interest and future ya rũrĩrĩ rwitũ? Na nyambe Augire njuge na mũcara. Na mũcara. Na rĩu rĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora ũhoro wa three deputies, Maina, niĩ ona njuge Nyakera njĩre nyingĩre kĩama gĩake, no nyambe kũrora history yake, anaikarania nao kana anakorwo na andũ arĩkũ. President ũyũ witũ rĩ, ũmenye ũrĩa warĩ engineer wake arĩ Moi, koguo he kĩndũ athomire. Okorwo nĩ bomu rĩ, akĩlaunchwo nĩ Odinga. Kwĩna maũndũ ma Pentagon alanire, no ona ũngĩrora ODM nĩ ĩrĩ ma deputies ta atano. Koguo maybe gĩthomo kĩrĩa athomire kũu ODM rĩ, nĩkĩo gĩkĩ ararehe haha, na maybe nĩ arona nĩkĩ wakĩte na kũu. Ithuĩ rĩ, tondũ tũtikoragwo na interest, tũtikoragwo na future, ithuĩ nginya nĩ ithuĩ tũkenaga ũngĩona ona harambee iria nyingĩ cikoragwo cia kanitha bũrũri mũgima. MPs a Gĩkũyũ makoragwo mabuatanĩte nginya Kakamega, nginya kũ, nginya Rift Valley, atĩ nĩo marazindikisha mũrigo ũcio wa harambee wa kanitha. Koguo nĩ twambie tũgĩte interest and future itũ. Niĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, one, ndũngĩthiĩ ũhiki na nĩ twerirwo na ngari ya mũhikania. Niĩ ndĩ mũhiki, ndĩrathiĩ gwĩka ũhiki, ũrĩa tũkwenda nĩ twambe tũmenye nĩ ngari itũ nĩ ĩrĩkũ. Number two, ona ciama nĩ ciũke nyingĩ, Mudavadi na Wetangula mathiaga campaign na ngari ĩmwe, no othe nĩ party leaders. Koguo ona ciama nĩ cihingũrĩrwo nyingĩ nĩgetha gũgakoragwo na safety net, gũkũ gwathũka mũndũ no arũge na aingĩre gũkũ kũngĩ. But the most important, Mũgĩkũyũ, interest and future itũ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ tũtirĩ twa define, tũtikoragwo na clear objective. Andũ kamwe nĩ angao angao, na nĩ heanaga karũgano Azimio, Kalonzo ena gaturwa gũkũ nja, ona ũrĩa CS wa tourism, mũtumia ũyũ ũngĩ wa Asel, ũyũ wa East Africa, whatever, no Mũikamba. Mũikamba arĩagĩra guothe na kura ciake nini. Ithuĩ twĩna kura nyingĩ, no tũremagwo kwĩ manage na gwĩciria interest and future itũ. Mũcimo, nĩkĩ kĩragiria tũhote gũtetera indo iria twarĩtie ũhoro wacio na kinyi? Ta rĩu nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ toguo wahutia ũhoro wĩgiĩ GMR, nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa actually mabomire campaign ya 2022 na njĩra nene, nĩ tondũ mũndũ erirwo ndũkendia ũtaramenya ũkwendia mbeca cigana, na thogora wathũka tũgakũhũra njeki. Mwaka na nuthu nĩ ciainĩkĩrĩria na maũndũ macio matironeka gũkorwo makĩoererwo na ũritũ. Is it that nĩ tondũ nĩ maũndũ ma kĩrĩma kana nĩ tondũ nĩ maũndũ matarĩ na njĩra? Ithuĩ rĩ, mwena-inĩ wa ithuĩ, president rĩ, nĩ atwĩrire inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda ũhoro wa GMR, nĩ ndamũhe minister wanyu, ya minister wa Mount Kenya, nĩwe wĩ kũrĩa kwa Ngirigaca. Rĩu kĩũria nĩ minister ũcio rĩ, nĩ nĩkĩ arehete mwena-inĩ ũcio? Tondũ nĩwona rĩu president no amwĩre ona inyuĩ niĩ ndamũteithirie harĩa ingĩahotire. Minister ũyũ nĩ atwĩre kana nĩ okĩte gwakwa na agenda ya GMR na mechanism ũrĩa ĩgwĩkwo na budget ĩrĩa gũbatara ngarega ya so rĩmwe nĩkĩo tũrauga arĩa meho rĩ, ya magĩrĩire gũkorwo makĩrora agenda ya andũ arĩa mamaigĩte hau. Linturi ndarĩ hau atĩ tondũ nĩ mwega mũno, e hau tondũ nĩ wa arũgamĩrĩire gĩturwa gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Koguo e hau agĩrĩire gũkorwo akĩrora maũndũ marĩa meranĩire, marĩa me mwena-inĩ wa Ngirigaca, ma value addition, ma GMR, ma gũteithia arĩmi na inputs, ma kũrehe cost ya inputs thĩ, ya ma gũcaria thoko nginya cia na nja cia indo citũ. Ũcio nĩguo wĩra ekĩrĩirwo hau. Mwaka ũmwe later ni ndionete. Ya koguo ona tũkĩarĩrĩria ici No atũire wa gĩtĩ-inĩ. Akarĩ kuo. Ndeto ciake nĩ irigaga. Mũno. Koguo niĩ ona ingĩũrio atĩ nĩ atĩa ekĩte rĩ, niĩ ndiũĩ. Ya mũrĩmi wothe angĩũrio rĩ, ndoĩ. Koguo ona tũkiuga atĩ president atĩ ndahingĩtie GMR, minister nĩ atwĩre nĩ atĩa atwarĩrĩire cia Tũgĩcoka GMR. hau, Justin aroiga atĩrĩrĩ, ona president nĩ egũkũrora andũ arĩa arahe gĩtĩ iturwa. No nĩwona nĩ amaheire, tondũ nĩ amaheire rĩ, na mwaka nĩ mũthiru rĩ, onao magĩrĩire gũkorwo magĩũka ta Kameme magakwĩra mwaka ũcio mũgima rĩ, nĩ atĩa njĩkĩte kũrĩa aba ya. Nĩ maũndũ marĩkũ njĩkĩte kũnyitĩrĩra mũrĩmi wa macani, wa kahũa, wa makondo, wa iria, yeah? Tondũ nĩkĩo mekĩrirwo hau, na nĩtwaugĩte tũtigũcoka kũgũra mũcere. Tũrahũthĩra ciringi birioni 25 o mwaka kũgũra mũcere, yeah? Na no tũrĩme mũcere witũ kũrĩa Mwea. Tũrahũthĩra ciringi birioni 90 o mwaka kũgũra maguta, yeah? Na haha Bidco no ĩrahũrwo, yeah? Na no makũrie makĩria, ona nĩ marauga tũngĩmahe sunflower seeds ciothe iria tũngĩhota gũkũria nĩ makũgũra, tondũ palm oil, yeah, me kũrĩa Kalangala Island, Uganda, na nĩ marenda gũcoka mwena wa Kenya. Kĩrĩa maracaria nĩ mũgũnda, no nginya makorwo no ndũngiuga atĩ minister nĩ akwaga ithaa rĩa gũikara thĩ nao, yeah? So no nginya ona ithuĩ tũkiuga atĩ president harĩa tũrore acio aitũ twekĩrĩirwo hau rĩ, nĩ atĩa maratwĩkĩra. Ĩĩ, actually nĩ atĩa mekaga, na nĩ tũgũcoka na ndeto ĩyo, nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ cost of living, na tũkaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ wa kĩrĩma gũtinda agĩteta. Tũka mũno ũngĩ ningĩ tũkerwo shareholding ici ici nĩ iratũteithia kana itiratũteithia andũ aya rĩ. Ningĩ tũka mwena ũngĩ, mheshimiwa Nyakere, tũkerwo bataraitha, kaĩ bũrũri ũyũ moire wathani tweherwo bataraitha? Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwĩyũria, nĩ tondũ no nginya tũire tũrateithĩka atĩa? Kahũa, macani, iria nĩrĩo rĩu, makondo ĩ rĩu ĩretwo hash, nĩ tondũ nĩ mbeca. Tũikĩrie, tũracoka tũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. ECC Go TV Stream iko mkononi. Shows zinashika, raha ya kila mtu. Relax, kila kitu iko. Movies za ile mood unadai, series ziko na edge of the seat action, na maestro wote una like mechi yako na sports action yote, na watoije hata wao hawajawachwa nyuma. Wacha enjoyment izidi hii holiday na Go TV. Go TV Stream available from 1st December for all active customers. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This holiday season, you, your family, and your guests will be spoiled for choice. This is outstanding! It doesn't matter who you're hosting. We've got unbeatable shows for the whole neighborhood to choose from. I can have my happily ever after. So stay connected to DSTV this holiday season to make the best entertainment yours. DSTV, it's your moment. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwatha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwatha, o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake, ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa, tondũ Ngai aranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Twacokereria nĩ ikereka rĩa gũtiriha, na nĩgetha nake Noni mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro. Tũrathiĩ na mbere na gũteretanga nĩ tondũ Nĩ tũkĩragwo tũrĩ na share nyingĩ thĩinĩ wa thirikari, na rwĩmbo rũrĩa rũinagwo kuma o hĩndĩ ya kĩambĩrĩria noruo tũraina thaa ici. Ĩĩ, mũrĩmi no arateta. No ona bataraitha ĩno twĩragwo, by the way, atĩ ũraigua andũ amwe makiuga matirĩ marakinyĩrwo nĩyo, na no nginya tũkĩũranie ciũria igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũkĩmenye tũgũteithĩka na njĩra ĩhana atĩa. Na tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe njũthĩrĩrie kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ, na nĩgetha menye nĩ aya marathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Hello Professor, tuko pamoja sana. Eric, thengio mũno makĩria. Thĩinĩ wa Facebook rĩngĩ ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ nĩ tondũ wa we warahũkire tene na ngwĩraga tũtikuoyaga na njĩra ya raithi. Ũhoro wĩgiĩ thirikari na ũrĩa tũrathiĩ na mbere, Joseph Misheni, ũhoro iga ũhoro igie andũ a Mount Kenya, ũtongoria wa Mount Kenya ũroneka gũkorwo nĩguo wĩna kasoro. Mũndũ wetwo Maina Paul, thengio mũno makĩria. Wa cira wa Gĩtegi, nĩ wega. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kemiti, icera na gũkomba kũingĩ nĩcio irathũkia thirikari. Mwangi Kimani, thengio mũno makĩria. Ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao, kama mũndũ gwĩtwo David Bao o rĩngĩ na Esther Muigai, pamoja sana. Francis Kamau, nĩ wega mũno makĩria. Na Shiro Kubwa Seeds nĩ ndamwona amekuja, anasema good morning, professor, nimesija. Thank you mũno makĩria. Atĩ ũrahandire kũ? Okay, nĩ wega mũno. Tũgĩthiĩ na mbere, Justina, na handũ akangwĩrĩtwo ũthi cha mũkwendaga atĩa? Reke nyambe nengerane mbeca na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcokereria, ndikahũrwo kĩboko nĩ director. Na no wega ngũririkania, we wĩna broti ĩ handũ hakũrĩte kana hathiĩte na mbere, na nĩ ũrona ĩno bura ĩngĩakwo kĩburati haha mandĩkaga mũndũ na nĩ ngona mbeca. Ndũkamake thaa ici angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ, nĩ atĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre, na nĩ kũrĩ andũ mokaga nao nĩ tondũ ndũrĩ na mbeca, mũteithanie nao makerĩha mũthenya kana matukũ mokĩte. Ndĩna Finai International Group, na aya marakũhe 100% financing, ũgaka nyũmba ĩkarĩka yothe, ona magatigĩrĩra nĩ yona andũ, na yona andũ rĩ, mũgakorwo mũkĩmenya ũrĩa mũkũgayana. Mekaga joint venture, magagwakĩra ũtekũruta oro nakĩ, mũgacoka mũkagayana rent na percentage ya 30 na 70 nginya mbeca ciao cikerĩha. Joint venture ĩno nĩ ya ihinda rĩtakĩrĩtie mĩaka 16. Finai makagĩra andũ nyũmba handũ oro hothe thĩinĩ wa bũrũri wothe. Bata nĩ ũkorwo wĩna mũgũnda kana kĩea gĩaku na maratathi maronania atĩ mũgũnda ũcio nĩ waku na harĩa ũrĩ nĩ handũ hakũrĩte. Makoragwo manyitanĩte na investors kuma mabũrũri ma nanja ta kũrĩa Kwarabu kana UAE, na makoragwo na andũ professionals thĩinĩ wa mĩena ya mĩakĩre, ũhoro wĩgiĩ mĩatũrĩre ya mĩgũnda, ũhoro wĩgiĩ mainjinia na andũ nginya a maũndũ megiĩ thitima. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, mahũrĩre kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ 0720 000 076, 0720 000 076 kana 0729 236 333. No makorwo wabici-inĩ ciao harĩa Laxcon House, second floor, Limuru Road, Parklands. Wathiĩ harĩa Limuru Road nĩ ũkũmakora na nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nao harĩa Laxcon House. Tũgĩthiĩ na mbere, reke nyambe nengerane mbeca kũrĩ mũhotani witũ wa thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na nĩngũkwĩrĩte nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũteng'ere thĩinĩ wa paybill number, ĩĩ, wĩkĩre namba ĩno, chamũnengere namba ĩno na nĩgetha tũkorwo tũkĩririkania mwĩroreri ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka, nĩ tondũ no mũhotani wa ikereka rĩa mbere. Thutha ũcio ũkorwo ũkĩhotania ciringi 300,000, 500,000 kana ciringi bonus ya 10,000. Nĩ 19 13 71, 17, 13 71 71. Yes, wĩkĩre namba ĩyo 13 71 71, paybill account nĩ mwandĩke kiugo K, ciringi 99, wĩhotanĩre mbeca. Na nĩ mũhotani wa ikereka rĩrĩ ndĩrenda, aretwo Wilson Bogo, namba yake ĩrigĩtie na 873. Bogo. Hello. Kwerwo atĩa, mũnene? Nĩ kwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Naivasha. Naivasha nĩ atĩa wĩkaga? Ithuĩ gũkũ ndĩ bundi. Wĩ bundi wake ningĩ? Wa thitima. Oh. Ĩni. Thaa ici mena mbia atĩ mekagĩrĩra andũ aya nduĩku. Ĩhĩ. Gũkũ tũrutaga wĩra mũtheru. Wĩra mwega nĩgetha tũtũrie rĩtwa. Ah, hau nĩ wega mũno. Ĩni. Rĩu ndagwĩtĩra 300,000 nĩ tondũ nĩ ũgeretie mũnyaka. Ngai mwathani. Oh yes. Atĩ atĩa? 300,000 nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩ, ĩ, ĩ. Bahati ya ngoro gũkũ. Ndakwĩ nĩ ũrĩ andũ? Ĩ, nĩ ndĩ andũ bamĩrĩ ĩyo. Okay. Ĩni. Rĩu Dithemba ũkwenda kũmatwara kũ? Dithemba mekũigua wega ĩ. Thank you Mbogo, ndũkĩgeithanie Naivasha. Nĩngũgeithania mũno, thank you. Asante sana. Na nĩ gĩkeno mũno. Thank you. Nĩ wega ũcio nĩ Mbogo kũrĩa mwena wa Naivasha. Na Naivasha nĩ kũmwe gwa kũrĩa tũkorwo na macambĩki maingĩ mũno makĩria matongoretio nĩ National Kubwa Seeds, Engineer Eric Batika, Ndũng'ũ wa kũrĩa Montana Resort, andũ aingĩ mũno na tũcokagia ngatho. Kũrĩa maĩ mahiũ ndĩrathiĩ ndĩrakora macambĩki nĩ maingĩ mũno makĩria. Wathiĩ kũrĩa ĩtagwo Maera, naguo kũu tũrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria. Thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Justina, ndĩrenda tũcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno. Toguo tũrania na Mheshimiwa Nyakera. Hĩndĩ ya campaign ndeto ĩrarĩ njega mũno. Hĩndĩ ya campaign tũrathiaga nginya ngathĩti tũkerwo ũrĩa indo citũ irahũrĩrwo ngengere. Nginya thaa ici maũndũ gũtirĩ marĩ maracenjia. Andũ aitũ no marauga mbu ngari no irendio nĩ tondũ mũndũ rĩngĩ kangĩ akuĩte na rũni ũgatuĩka uba maguta nĩ macio. Ũhoro wĩgiĩ GMR, ũhoro wĩgiĩ macani, ũhoro wĩgiĩ kahũa, ndeto ĩyo noyo tũrathiaga na mbere na kwarĩrĩria, na tũtingĩraria ũhoro wĩgiĩ cost of living angĩkorwo mũndũ akĩrĩma ena mbia cia kũigana mũndũ. Twambe tũrore njugire interest na future. Last week State of the Nation president atwĩrire mbembe nĩ maũrĩte dryers nĩ mekĩte atĩa maka mitigate post harvest losses. No tarora cash crop ici cia Nyandarua iria ikoragwo igĩtwo mawaru. Ũngĩrora farmers nĩ maranegena mũno tondũ Nyandarua rĩ nĩ ũragetha no ndũragũrĩrwo wega na indo icio kĩrĩa ũhũthĩrire input cost ĩ igũrũ. Ũngĩrora nginya gũkũ Laikipia mũtũraga mũtangathaga kameme nĩ nyonaga kũndũ gwĩtagwo Mũhotetwo ward atĩ njogu ciumaga mũtitũ igoka ikarĩa nginya minji cia andũ, ikarĩa waru, ikarĩa kabici. Koguo rĩ mũndũ ũyũ akĩrĩma rĩ ndarĩ ararorwo challenges ciake ona gũkinya atĩ nĩ farmer. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, tondũ president nĩwe ũragathĩrĩria ũhoro ũyũ wa dryers cia maize rĩ, CS wa agriculture rĩ nĩwe witũ rĩ, kumaanisha we president arasukuma na arĩa marĩtie, arasukuma na kĩrĩa oĩ. Ithuĩ rĩ ũrĩa ũratũ represent, na nĩkĩo njugire korwo nĩ kũndũ ta Israel Farmers Party nĩyo ĩngire na gĩturwa kĩa agriculture, tondũ nĩo maramenya mũrĩmi na mũgambo wa mũrĩmi na challenges cia mũrĩmi. Niĩ challenge president njuge atĩrĩrĩ, no tene mũndũ ũtararuta wĩra rĩ nĩ aikio nja. Ona ira rĩ nĩ tũronire ũrĩa ũrarĩ secretary of state kũrĩa UK aikio nja, tondũ rĩrĩ ndake ndarabilivaga na policies cia Rishi Sunak ũcio wĩ prime minister. Na njuge angĩkorwo CS witũ ũcio wa agriculture atĩ ndakĩgwetwo Meru o hĩndĩ ciothe Meru rĩ, president nĩambe eyũrie na ma CS maya make maretha control na influence ya 2027 hena gathĩna, maybe marona gũtirĩ ũndũ mekaga, maybe nĩ maramboeka, maybe matirĩ na motivation ya gũkorwo me wĩra-inĩ gwake. Ndamarekerie mawĩra mau mothe marute kĩra mũndũ anoge nĩgetha matige gũtinda na magĩthiĩ kũgia governors on the ground. So njugire if you do not push agenda yanyu kũu gũtirĩ mũndũ ũkũmũpushĩra, o mũndũ akũhuria na gwake. Koguo GMR yarĩ njega mũno as a political statement, no delivery rĩu kana implementation rĩ ũrĩa wa kũririkania ndakĩrĩ ho. No he ũndũ njugaga Maina, warĩa mbeca cia mũndũ cia campaign ũmenye ndũka mũgambo waku wathirĩire hau. Kanitha kuoya mbeca cia harambee, mbeca igĩitangwo ground, andũ mendaga mũndũ wĩna mbia na ciokaga na UDA. Nĩ mamenye maybe hau nĩho mendirie kĩrĩa ũrigithathi wao. Nyakera ndararuta. Na Nyakera na nĩwe ũngĩrĩ ona gavana tondũ nĩ aramenya, akĩmenwo nĩ ũndũ ndakĩrĩ na mbia. So in short, andũ aitũ nĩ tũtige tamaa, rekei tũrorage after election rĩ mĩaka ĩno 5 rĩ niĩ ngũteithĩka atĩa na policies iria thirikari ĩrambuni nĩgetha hote gwĩka atĩa handũ ha tamaa ĩno ya ndagĩka nini tũkarĩaga tũbeca dynasty nĩyo njũru arabu tũgateceka mĩaka 5. Atĩrĩ Mheshimiwa Nyakera, do you believe in one man one vote one shilling? Mũno. Nĩyo yarĩ agenda itũ na ona rĩu yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ agenda itũ, tondũ nĩguo kũrĩa gwitũ gũkorwo gũgĩkũra. Tondũ no ndĩrona andũ magĩteng'era kwa MP kũheo bursary ya ciringi 4,000 ya gũkũ ũngĩ rĩ, no ndĩrona andũ makĩheo bursary cia gũthomera America ya tondũ in terms of mbeca iria maraheo rĩ tũtiganaine ya angĩkorwo nginya CDF kũrĩa Naivasha kwa Jane Kĩhara kũrĩa mena andũ 200,000 ma makũheo ũndũ ũmwe na kũrĩa Garissa town kũrĩa mena andũ 17,000 ya kana kũrĩa Lamu East kũrĩa mena andũ 20,000 ya it is unfair ya. Nĩma nĩ o ũrĩa tugaga tũtiagĩrĩire kuga atĩ mbarathi ĩrũgame nĩguo ĩkinyĩrwo nĩ bunda. Ya representation ĩyo itũ no nginya ĩkorwo ĩkĩheo ona mbeca. No na nĩkĩo ndĩrauga atongoria aitũ rĩ magĩrĩire kuga he mĩhaka ya siasa na he mĩhaka ya rũrĩrĩ. Ya he maũndũ marĩa ma gũtindĩka ta agenda ya president na he maũndũ marĩa ma gũtindĩka ta agenda ya rũrĩrĩ. Reke macokanĩrĩre mauge maũndũ maya ma ABC ya ma boundaries ya nĩ maroka, ithuĩ nĩ atĩa tũreka nĩguo tũtikahatĩrĩrio, nĩguo mathioya na teto itigathi, ya nĩ atĩa tũreka nĩguo revenue allocation CRA ĩgĩka formula, atĩ formula ĩyo ĩkorwo nĩ ĩratũrehera mbeca nyingĩ. Na hena heshimiwa marauga atĩrĩrĩ, na nĩguo o hau wokĩra mũheshimiwa, makiuga atĩ one man one vote one shilling rĩ, atĩ ndĩkũ favor mũgĩkũyũ, na makiuga atĩ tũrarora thaa ici rũciũ rĩ tũgakorwo ha nĩ magatwarithia narrative ĩyo thĩinĩ nginya wa matũra-inĩ maitũ, ũrĩa one man one shilling one vote ĩtegũtũteithia. Rũciũ rĩ tũgabanga maũndũ ma rũciũ, ya ona hĩndĩ ĩyo wakorwo tũgakorwo tũrĩ anini, no ũmũthĩ tũrĩ aingĩ. Ya reke tũbange ma ũmũthĩ nĩguo ciana citũ itige kũheo basarĩ ya ciringi 4,000, ya nĩguo nao matwarwo Amerika magathomere kũu amwe, nĩguo acio angĩ me gũkũ cukuru cia gũkũ magakorwo nĩ maraheo 20,000, 50,000, mathiĩ aciari ao makehererio mathirĩ mathirĩ macio, nĩguo tũkorwo mbeca iria ciroka kũrĩa nĩ cirahota gwaka macukuru maitũ na gũtũthondekera cioro na maũndũ marĩa mangĩ o ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũra contribute taxes na njĩra ĩrĩa nene biũ, no mbeca icio citiroka gũkũ gwitũ. Ya koguo acio marauga ũguo rĩ, ti agenda itũ marendia. No nginya tũkorwo na ũtongoria ũcio ũrĩa ũrarĩrĩria maũndũ macio maitũ. One man one shilling one vote nĩ njega, ya ĩĩ, na yagĩrĩire gũkorwo ĩ mwena-inĩ witũ. Ĩĩ. Thank you. Nĩ ngũmwĩta rĩngĩ Justina ũhoro wĩgiĩ one man one vote tũkinĩkĩrĩria ndagĩka icio cia nini. Niĩ ngwenda kuga nĩ tũrerwo atĩ rĩrĩa twakorwo tũrĩ anini, already arĩa anini nĩ maroretwo na equalization fund, koguo nĩ ithuĩ no tũka benefit. No isitoshe maririkane mũgĩkũyũ tũtikaraga in a vacuum, tũkorwo tũrĩ andũ angĩ. Ũngĩrora Embakasi South ĩna 167,000 voters, Dagoretti North 157,000 voters, in short ona kũrĩa kwa Raila kũrĩa Bondo 104,000 voters. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ magĩ collaborate na aya angĩ, marie na aya angĩ, ĩgĩtige gũkorwo arĩ agenda ya Mount Kenya, ĩkorwo agenda ya the whole country, tondũ na Makueni me 102,000. Okorwo nĩ ĩrahũrwo is a Kikuyu affair rĩ, nĩ tũ incorporate arĩa angĩ, tũ collaborate na arĩa angĩ, tũkĩone ũrĩa one man one vote ĩkũmateithia. No agenda ĩno ya gũtũhenia rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ anini, nĩ ithuĩ tũranegenia tũraiga nĩ matumirwo kanua wa mũcomba, aratwĩra nĩ magiririo nĩguo marenda gũtũhenia, tũmere nĩ ma collaborate na kabira icio ingĩ, tondũ tũtikaraga in vacuum. Kiugo kĩa mũthia tũkinĩ. Kiugo kĩa mũthia nguga taxes ici irakoretwo nĩ thirikari, nĩ mamenye indo article 43C wa thukuru icio ciothe, he andũ merĩhagĩra maina kwĩrĩhĩra rĩ, matibataraga thirikari. Thirikari nĩ ĩrore maũndũ ma article 43 nĩgetha mũndũ akĩrĩha taxes atige kũigua ruo atĩ nĩ ararĩha mbeca itaramũteithia. Mheshimiwa, tũgĩte mũthenya. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ agenda ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩ kanua-inĩ ka atongoria aitũ othe nĩ ũhoro wa minimum guarantee return, nĩ maũndũ ma kwarĩrĩria mũrĩmi, mũrĩmi ekĩre mbeca mĩhuko na mũrĩmi ahote kwĩiga na gwĩtungata. To nginya o hĩndĩ yothe tũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tũrathiĩ kwa kwĩ Wanjikũ kũmũhe mbeca. Mbeca cia siasa nĩ njega. Na niĩ nĩ ndameraga ona rĩrĩa ndarũgamaga, ya waheo oya, ona thaa ici nĩ ndĩrathũkũma cia kũmatwarĩra. 26 meterere nĩ cigoka. Nĩ igũka, ya, nĩ igũka, ya no mũndũ arĩkia gũthurwo na ekĩrwo harĩa, reke arore mabuku ma nĩ atĩa eragĩra andũ, reke athikĩrĩrie ona video ciake akĩarĩria andũ, na nĩguo ahingie maũndũ macio. Reke tũrore mũrĩmi, ithuĩ tũrĩ arĩmi. Thank you. Noga mũno makĩria, ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio, na nĩ tũkũgĩa na session ĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie nginya ũhoro wa ũrĩmi tũtinahutia wega, tũmenye kahũa kahana atĩa mũno, aingĩrĩte mũno ũhoro wa macani, tũmenye ndeto ya macani, no ndĩigua ti moru mũno. No nĩ ũthiangaga mũno, no twende kũmenya kana hena ũndũ ũngĩ mwegega ũngĩkwo. Koguo nĩ tũgũka na nĩ Ona macio Justina aragĩrĩria tũkamabanga. Ona ĩ, na macio nĩ tondũ wa kamũtĩ karĩa Justina. Niĩ ndĩ o hau, ndũgamĩire o hau. Mũthũngũ ndangĩtwĩra nĩ koru, nake nĩ arahũthĩra. Ĩni. Tũmenye tũgĩgatuaga Cash crop, ĩni. Nĩ ũndũ wa ndora ĩno makagĩra tũkamenderia. Aya, thank you. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra icio ciĩgiĩ kayũ ka rũrĩrĩ. Tuma na mheshimiwa Justina wa Maĩ, tuma na mheshimiwa Irũngũ Nyakera. Kemsa no watwarithio wega? Nĩ wega. Nĩ kũhoreru. Aya, nĩ wega, nĩ tũgũka tũkĩarie nginya maũndũ macio mothe matukũ marĩa mangĩ tũkuona kahinda. Nake noni rĩ, oerere mwaro nĩ tondũ ngwĩraga ciganagĩra macakũ nĩ kweheranĩra. Mũthenya mwega wa kĩrathimo, umagare ũkamathe, na waumagara mwene Nyaga atũme wone na gokondo gaku ũgĩcoka gakorwo ke mbemba-inĩ. Ngatho cia mwanya.